I want to call upon any church that has wrangles, and I'm not saying the Anglican Church has wrangles. We have had wrangles in leadership, we have had wrangles in one aspect or the other. Let this Christmas, let the message of Christ of reconciliation be our reconciler, and our message for Christmas should be a message of a new beginning. Christ came to dawn a new beginning for human kind and for all of us as a human race. And therefore, that is our message. Ujumbe wa Kristo kwanza kuzaliwa kwake ni amani. Kwa hivyo kama Wanakenya, kama wanadamu, inabidi kama kwa kweli wanajua Kristo, kama wanajua Kristo, inawabidi basi kuishi katika hiyo amani, amani ya Kristo. Na hatuwezi kuwa na amani bila kuwa na haki. Amani lazima pia, Kristo analeta haki ya kwamba mwanadamu yeyote aweze kupatiwa nini? Haki yake, kwa sababu mwanadamu yeyote ameumbwa kwa maumbile ya Mungu na Mungu anapenda wanadamu wote. Twĩtĩkĩre Kristo aciarwo thĩinĩ wa ngoro citũ. Bata wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũretwo tũkorwo tũrĩ ũtukũ ithuĩ enyewe, atĩ niĩ nĩ niĩ ũtukũ mwega, ti ũtukũ atĩ andũ manyona nĩ kũra marĩũraga, tondũ no ngorwo nĩ niĩ ũtukũ kũringana na ndirareka andũ mahĩtũke na njĩra. Ndĩretwo ngorwo ndĩ njata ĩrĩa yatongoririe arĩithi, atĩ andũ manyona marĩonaga ũtheri. Supplices te rogamus, omnipotens Deus, iube perferri in conspectu divinae majestatis tuae. Birth of the homeless should be celebrated in every home. He also said that the best way to view Christmas is to stand on one's head.